technology has changed things a lot. The modus operandi with technological edges is swifter, easier. Yes. And some of the things the young ones take for granted, we from the struggle, we appreciate a lot. Yes. We appreciate completely. As Stacy, they want to listen to a song at the touch of a button. Click. Magathikiriria Shaggy, magathikiriria Waithaka wa J, magathikiriria okwenda kuigua Shekeri, okay, matikio Shekeri. They want to order something online. Yes. By a click of a button, yes, you order. Yes. Tene, near the workers could with all entertainment. It was a struggle. To access entertainment. And no entertainment idea, literally. Yeah, music. No, that. What other entertainment? There is variety, there is leisure, there is staycations, there is vacations, there is road trips. Road trip to Tigaima, road trip watu rawame Diana Mangoro. You do your Tomania or to Ikaragi, Tagesukari. And the Gador will go on, Mekiragu Hana in our ladies. My cat booty shorts with a very nice figure. My cat booty shorts. Magaviginya Mobada. Makerana, one of them. Yes. Near the Meto Namo CX5. Yes. Wekelea. Na Honda eto vere? Vezel. Yes. Kegoro. Moru. Kegoro. Yes. Nimura dimana Vezel. Makawa, we are going for a road trip. Growing up, Mauro Tamau on a mare bezo na makimek. They had not done it. Road trips were done to the river and back. They were walking trips. Yes. When you have to go buy something that is not within the locality, you do a road trip of Futsubishi. That was a road trip. The nearest place ogia katire gari ya okumeria ginya Muranga nemo kago kana karure. Yes. That was serious trekking. No, we were literally hunters and gatherers. Kanothie kagema torona getue gotiare rami. Gotiare rami getue. Yes. Yoka the other day. Andu aya karego matuikanagiria iyego ko kana makabata ginya njira guthie Jobi. Yes. Aria farajeru. Yes. It was hard to live a good life. Extremely hard. There was nothing soft about the way we have grown up. Nothing completely. Everything was hard. Yes. Kugate odike. Atewekira rwebo odikereri. You would have to wait until you become an adult and make your money. You see, in the technological world, na modwe kiada. Yoko igira gathimo kroina ya Safaricom data bundle. Oigira hau. Google. Yarotara. Kano thie YouTube. Yes. Wekire rurenda. Oshuria hau musidano goini. Odikagerio kahoro ekatia. Okirimaga. Yes. Na ringi kwanja wina ka system kiaga ka Bluetooth wire gakugura. Yes, ga charger. Ga go charge. Yes. Mobile. Tena ithuori. Ayoro ati andũ aingĩ mai na radio ĩngĩ metĩkĩria gũcagũra the media. You know, get a here don't know transistorized radios. There's even a song in our country now about the transistor radio. I think it's Listen to the Radio. Yeah, and there's one transistor radio by yes. I think Crystal Girl. Transistor radio. Look, I am at a transistor. Yeah, I go out and who tell you radio car, but Modo Monsieur Wathia Gakora mena oro unit na cia thire fashion na ciria tiga oro unit ni ya simia Oko uduri murata yitoeto mugatundu ni kumiri atiare gwakura ino ni arika na waithira yes cio ni ciari maica yes riu kundu wathia wakora oro unit ndinyagitio ikombe oneke it is space eto yes and a
department mwanya ya mikwa ya cassette. Yes. Yes. Ate ena Kamaru volume 1 ginya volume 9. Yes. Ena mutheni wa Ngai. Ena Rogweti. Yes. Mwalimu James Bogwa. Wega. Ena ginya Nyambere volume 1. Yes. Those were rare homes. Very rare. Very rare. Very rare. Iyo nĩ mĩciĩ yarĩ rĩrĩ nguinde umagĩra oho hothe. They had a compound. Kwanja rĩu arĩa makoraga rĩu nĩ athomi nĩ thitabu wona cassette ciake ciandĩkĩtwo kuma A. It's like a library. Ikabangwo na alphabet. Yes. Na mũtumia nĩ ũndũ wa gĩthomo rĩ akahakania cia ndaci na ciake na cia gospel. Yes. No, we would not afford those things. Ona nĩ mwathiaga gũtha kũu kaiguĩra thoguo tha ũkarigwo ahĩtĩirie u wamenye we atũraga ainagia mũkũ ũmwe. Yes. Rĩrĩ ona mbia cia mahiga. Yes. Na nĩgetha itikanine mahiga agũcokia thutha kana gũtwara mbere nĩ karamu. Nĩ beiva. Nĩ mbiki agathiũrũrũkia. Yes. Ena Mufti Moses na Pasonero. Na cumbe wa thĩ. Yes. Cumbe. Kũrumwo ndanarumwo na kũigĩrwo igenyo o kĩndũ karĩhwo na kĩingĩ. Na nyĩmbo ciothe cia gospel nĩ ciinagĩra ũru wa thĩ ĩno. Thĩ nĩ yamenagĩrĩrio mũno. Ũtũũro wa thĩ ĩno nĩ mwega kũrĩ amwe no rĩa angĩ moragia. Thĩ ĩno tũgeka atĩa? Tũkauma rĩ. Ele mĩthangĩko. You would not have those luxuries. Yes. Ati tape. Ati kwanja ati wina tape, you know mũndũ wahota gũbanga tape kwanja na alphabet. Yes. Ni mũndũ ũgũrĩte rĩu tape nyingĩ. Nyingĩ They need order. It's a library. Alafu literally wakora rĩu haha mũico-inĩ rĩ ena mĩkwa 8 ya gĩthũngũ. Charlie Pride, Michael Jackson, Jim Reeves, Black Box. Mũndũ wetagwo Rick Astley. Ũrĩa wainĩte Never Gonna Give You Up. Yes. Never gonna let you down. Never gonna run around and desert you. Na alafu nĩgetha rĩu onekane nake no mũthiangu rĩ akorwo ena rege ici igĩrĩ Bob Marley na Lucky Dube. Nĩkĩũrera andũ acio mwakĩona kũu tharĩ department ya matuini na nĩgetha mũingate rĩ ekĩra mathũngũ mau akamwehereria mũthĩni wa Ngai. Andũ othe a rũgongo maugaga mathũngũ nĩ maboeku nĩ manyuaga mahiga. Cia gĩthũngũ nĩ irinaga mahiga. Aigua mwekĩrĩrwo Jim Reeves. Put your sweet lips a little closer to the phone. Let's pretend that we're together all along. Mathũngũ mau wekĩrire nĩ marĩkũ? Kamenya ũcio ndarahara onake. Ũkaigua nginya ũrio nĩ mũthuri ũmwe. Ithe wa Njeri. Oi. Na ũraigua ndũ. Yakĩigua nĩkĩ? Ndagũraga kĩndũ itaraigua. Nĩkĩ ahĩtũka. Ndũgũtigĩtie rwa wa Njeri. Ndũgwĩti. Arenda sinyorita. Andũ arĩa marũaga mbara ya kwĩgũrĩra radio na mũkwa rũgongo in our days. It was literally like a retirement plan.
nä wendie nginya mahiå. Yes. Uigania cia redio na mukwa. Uthie gakira. Na ndå ndå ngä gå ria redio cassette wae gå ka na mukwa. Koguo gä testi na andå. No nä å gå re at least mikwa at least 2 3 4. Yes. Mikwa rä never mind the same genre. To nä gospel igä Yes. secular igä at least å korwo na variety. Na okorwo nä wenda kå rå ria rä å kagå he må kwa warä ho nyä mbo ici ingä ciothe ciarä virtually useless because no one knew them tiga o rå mwe wetagwo Makarena. All the other ones were unfamiliar. Rĩu acoka yokaiga tamnakojanja kuria Makarena nakojanja kuria Kasarena. Hey Makarena. Na hĩndĩ ĩyo wathiĩ ta taũni kũgũra. Yes. We ũkiuga na mũkwa wa Makarena weciria atĩ hena nyĩmbo ingĩ ihana Makarena. Ũgĩkora ici ingĩ ona kũrĩa umĩte citiũĩkaine. Ikũmi na ĩmwe tigĩtie ndagĩka 5.